Arĩ gwa Kameme mwĩroreri wakwa, na ngakena mũno mũno nĩ kuona ũnyitanĩri waku na njĩra ya magegania mũno mũno. Ngakĩona ndũmĩrĩri cianyu already nĩ ikinyire kũrĩa mwena wa Facebook page itũ. Dr. Karina mwĩna Bishop nĩ mũrageithio mũno nĩ andũ aingĩ mũno, na no wega nĩ manjĩraga rĩmwe nĩ wega gũkiuga twĩ hamwe. Ta rĩu he ũyũ wetwo Jenkins Mwangi wakwa Ben aranjĩra aratwĩrorera from Rwaki Kinangop, na he ũretwo Daniel Stanlon Murang'a, SC Maina ararora kuma kwĩ Kitengela. Ruth Mwangi wa Igĩkĩro ararorera kuma Gĩthũrai, na andũ a Murang'a nao marakiuga mũgeithio mũno nĩ AG nĩ aingĩ mũno. Reke ndĩmwĩre nĩ maragĩkena, nĩ mekũmwetereire. Kĩhiko thikũ ici nĩ mbia ciaga mũgatigana, twĩke atĩa ithuĩ tũtarĩ sponsor matũtunyire ahiki? Rĩu ũcio nĩ mwanake Jenkins araiga sponsor matunyire ahiki. Na nĩ ngũgĩciria nĩ ngũgĩthiĩ ngĩkĩroraga ona ndũmĩrĩri iria tũkĩandĩkĩirwo page-inĩ ya Kwĩbanga na Kameme TV. Thiĩ na mbere na gũkĩnjikĩria nĩgetha wakĩũria kĩũria tũririe mũndũ ũcio ũngĩ. Na nĩ wega mũno ngĩkũririkania atĩ namba citũ cia thimũ nĩ ciandĩkĩtwo hau gĩcicio-inĩ gĩaku nĩgetha tũkorwo tũkĩigua. Na ũmũthĩ no nyende kũigua andũ arĩa matarĩ mahũra thimũ ona rĩ ona rĩ, kana hihi mũndũ wĩna thĩna ta ũrĩa tũkĩrĩ naguo, nĩgetha ta rĩu Bishop me haha na Dr. Karina mahote gũteithia mũndũ ũcio. Nĩ ngenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa tũrahũrĩrwo thimũ mũndũ ũragerera ũndũ mũna, nĩ tondũ nĩ tũhotaga gũteithia andũ aingĩ mũno nĩ ũndũ wa thĩna wake, tondũ ndĩrona ciũria nyingĩ mũno already haha ciũrĩtio Bishop na Dr. Karina. Na gĩkĩ nĩ ngũthoma nĩgetha o tũgĩthiaga tũgĩtaranagĩria rĩ, tũthiĩ tũkĩroraga maũndũ maya mangĩcũngĩrĩria mũndũ ta ũyũ. Araiga, "Njĩtagwo Rachel na mũthuri wakwa nĩ ananitishia, amenitishia kuniua mara mbili." Nĩ anamwĩra nĩ ekũmũraga maita merĩ. Na rita rĩa mbere rĩ, okĩte mũciĩ na mũcinga nyũmba akĩenda gũtũraga na ciana, na nĩ nyendaga mũno mũciĩ wakwa ũrũgame, no kuma mũthenya ũcio niĩ ndindahota kũmwenda na ndiendaga nataka nĩ nyenda nĩ ndĩrenda kwĩra aciari akwa, no nĩ ndĩrona nĩ mekũnjĩra nyume gwakwa kĩa hinya. Ta ndeithiai." Rĩu nĩ waigua kĩũria ta kĩu, na noho Bishop ũkiugaga, na ngwĩciria o ta ũrĩa tũgũgĩthiĩ tũkĩũragio noguo tũgũthiĩ tũgĩcokagia. He handũ uma tũkwaragia ũhoro wa mbeca, ũkwaragia ũhoro wa andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũithĩrania kana gũtheranĩra na kũhingũkanĩra ngoro maũndũ-inĩ megiĩ Ta rĩu nĩguo mbeca gũthiaga. Na maybe no woerere hau nĩgetha ndore ciũria cigana ũna tũgĩthiĩ na mbere. Ta rĩu mũtumia ta ũcio ũroria kĩũria kĩu rĩ, nĩũĩ tũrathikĩrĩria mwena ũmwe, tũtirathikĩrĩria mwena ũcio ũngĩ. Okĩte na mũcinga. Tondũ nĩ wamenya mũndũrũme ndangĩthiĩ oe mũcinga o ũguo oke atarĩ ũndũ gũthiĩte na mbere. Harĩ maũndũ macangĩire. Maũndũ macio macangĩire arakare rĩ, tondũ mũndũ ũkuoya mũcinga nĩ mũrakaru. Na ndoraganire, nĩ gũticana aticanire. That means nĩ harĩ kaũndũ ithuĩ tũtoĩ Mũthuri karĩa gathiĩte na ekĩtwo. mbere gagĩcangĩra thĩna ũcio. Thĩna ta ũcio ndwendaga gũkirĩrwo, tondũ thĩna ũcio wĩna kĩhumo. Kĩhumo nĩ kĩendaga kĩmenyeke nĩkĩ. Na mũndũ ti wega kũhonia rĩrĩa kũrathirwo mũndũ kana rĩrĩa kũragirwo mũndũ. Andũ mendaga makaria tene, mũndũ agathiĩ kwĩ mũtarani tene, agathiĩ kwĩ pastor ũĩkaine nĩ ataranaga, kana agathiĩ kwĩ mũtarani mũtarani, kana agathiĩ kũndũ kũngĩ kwĩ mũndũ wĩna authority akamwĩra rĩu niĩ rĩ hena, tondũ andũ arĩa manoragana mambĩte gũticana nĩ makoragana. Mũndũ wa kwĩita ambaga kuga nĩ ngwĩita, andũ mageciria nĩ itherũ, rĩrĩ rĩngĩ mũkamũkora. Koguo ona ũcio no auge ũguo, rĩrĩ rĩngĩ eke atĩa, eke ũguo. Koguo ndwagĩrĩirwo nĩ gũkira. Mũtumia ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ gwetha ũteithio. Na rĩu no twage gũkĩaria ndeto ciake mũno tondũ nĩ tũrarĩria andũ aingĩ. Kwĩna atumia aingĩ mahana ũguo. No ũrĩa tũngiuga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ important mũno mũndũrũme na mũtumia wake magĩrĩirwo nĩ kwaria matikanarehe thĩna na kũrĩa mbere? Na nĩ nĩ ndagweta macio. ũhoro wa ciana, tũkwenda cigana, ciĩgũtuo nakũ, nĩ ũrĩendaga iria cituĩtwo kwanyu na ũkamena iria cituĩtwo gwitũ. Ũgakora twana tũrareherwo twĩrĩ nguo, tũtũ tũngĩ tũkerwo, "We mũkire, nĩkĩ ũrerĩrithia nguo ciuma ciaya?" No mũtumia nĩ arakĩmenya aya nĩ a mami wao na na baba wao. Rĩu ndeto ta icio nĩ citũmaga mũciĩ ũthũke na gũkagĩa na thĩna mũno. Mbeca nacio rĩ, kĩrĩa gĩtũmaga tũikare thĩ twarie ũhoro wa mbeca rĩ, nĩ tondũ rĩngĩ no gũkorwo nĩ mũndũ ũmwe ũraruta wĩra. Kaingĩ rĩngĩ nĩ mũndũ ũmwe ũraruta wĩra, no twaugire atĩrĩrĩ, tũkĩhikania nginya mbeca citũ cihikanie. Koguo mũtumia ena right ya kũria mbeca ciĩkũ, no mũndũrũme nake akauga, "Ndũrĩ na right, nĩ niĩ thũkũmaga." Bishop, nyitĩrĩra hau ha mbeca. Twere mũndũ ũhũrire tene mũno na mwere, pole mwere, gũkũnyitĩrĩria. Halo Kameme, ani hello Kameme. Hello. Ũhoro waku, my sister? Salama. Now, the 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 Muigu for 2 years. And my husband nĩ ahikanĩtie rĩngĩ. Mũtanahikania. Ĩĩ, na ndanjĩrire tũkĩhika. Na alikuwa na mtoto mmoja. Na mimi pia niko na one kid. Mũndũ arĩ na Na rĩu ĩ, mũthuri ũcio wakwa twagĩa na disagreement rĩ, aumaga agathiĩ agaikara, then he comes back, eh? O mũthenya ũcio kana tũmatukũ? After anakaka a few days, then he goes. Oka akwĩraga imakũ? Athiaga agaikara na kũu, akahana nĩ akombora nyũmba. Ona ndingĩkwĩra kũrĩa akoragwo akomborete because hajainionyesha. Then okona tũtikwarĩrĩria ũhoro ũrĩa watũmire athiĩ, like tũkahave nĩ kũmove, bado tũkamove on, eh? O mũtiaragia kĩrĩa kĩratũmĩte athiĩ, mũtiaragĩrĩria? Tũtiaragia tũgasolve problem ĩyo. Na ndakwĩraga kũrĩa ima? Ona ndanjĩraga akomborete kũ, ugaga ta rĩu akanjĩra ndĩrakomborete kũna, although nĩ athiaga agĩũkaga agathiĩ ũguo ũguo ũguo. Now, actually ta last year thiĩte mana. Now ona rĩu tũtirĩ hamwe. Ĩĩ, ona rĩu nĩ ambĩte gũthiĩ. Ona athire o last year. Kana gaka gake arĩ nako rĩ, o mũtirĩ nako, kena mamu wao na kũu? Kena mamu wao na kũu, no ũcio nĩ ahikire. Rĩu rĩ, na nĩ mũhonoku. Mwĩna kana nake? Twĩna kana nake, na ndatũteithagia, ndateithagia mwana, na ndendaga kwĩrwo, ndendaga responsibilities. Rĩu niĩ nginya handũ rĩu ndĩraigua kũ move on, ndĩraigua tondũ ũcio nĩ mũtũrĩre itaramenya ũrathiĩ atĩa na immorality. Wanjĩra nĩ mĩaka 2? Mĩaka 2, mĩaka 2. Thengiũ ani, na nĩkĩo twĩna atara. Nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩcokerio kĩũria gĩaku o rĩu, ndũgakĩhere mĩtambo-inĩ. Asanti sana. Aya, thengiũ mũno. All right. Kameme, hello. Hello. Yes, my sister, ũhoro waku? Mwega biũ. Ũratũhũrĩra wĩkũ? Ndĩ Naikuru. Thengiũ mũno. Ũkwenda gũtwĩra atĩa? Niĩ rĩ, thĩna wakwa nĩ mũthuri wakwa. Aingĩra nyũmba rĩ, wĩra wake no gũconga ona irio rĩa kũrĩa kinya aitagĩrĩria akarĩkia kũrĩa irio thaa 7 cia ũtukũ. He, ũrĩ o hau? Ĩndĩ imagine ũkamwĩta akarĩa, ningĩ agacoka ningĩ akanjia gũcũnga rĩngĩ. Nĩ ahũthagĩra indo ici cia ta njohi ũguo? Eh? Nĩ anyuaga kĩndũ? Hatirĩ ndanyuaga, no ndĩrakwĩra kitambo arĩkie kũrĩa rĩ, nĩ thaa 8 cia ũtukũ. Rĩu ona wagĩkorwo nĩ wamenya ona nĩ ũkĩnogire. Arutaga wĩra ũrĩkũ mũthuri waku? Nĩ kwĩyandĩka eyandĩkĩte, na ti atĩ nĩ wĩra wa kũmũnogia mũno. Ĩĩ, nĩtandeithia ĩ. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũhingũka, nĩ tũgũgũteithia o rĩu. Rĩu niĩ kinya rĩmwe nĩ njiguaga ta ndĩranoga. All right, thank you, tũgũcokeria. Hello, Kameme. Hello, Kameme. Halo. Yes, my brother, ũhoro waku? Mwega biũ. Naikuru nĩ kwega? Naikuru nĩ kwega biũ. Na ithuĩ tũrakwamũkĩra wega, loud and clear. Nĩ ndĩrakũigua. Niĩ nĩ njĩtagwo Jose kuma Naikuru ĩ. Ĩĩ, Jose witũ. Wa Nyororo. Na niĩ nĩ gũcokia ngatho. Kuma rĩrĩa Pastor Ng'ang'a anjĩrĩirie gĩbindi gĩkĩ rĩ, nĩ gĩthondekete mũciĩ witũ mũno. Na tũgakena mũno. Na tũgakena mũno. Na ndĩ mũkenu mũno. Na enderee mũno na amenye twĩ macambĩki mũno gũkũ Naikuru. Kuma wa Nyororo. Very good. Atĩrĩrĩ. Thank you mũno ĩ. Wĩna kĩũria hihi ũngĩgĩtũria? No ngeithi theri. No Sawa ngeithi. sawa. Thank you mũno Joseph, nĩ twakena. Halo, Kameme. Kameme, hello. Thank you, thank you. Nĩ tũrorio ciũria very sensitive mũno ta kesi ĩyo twerwo ũhoro wa mũtumia ũcio, acio mararia ũhoro wa athuri ao, na nĩ njũĩ tũracoka hau nĩguo gũcokia ciũria icio cierĩ. Bishop, he ũndũ ũkugaga ũhoro wĩgiĩ he handũ ndagũtinĩria, Bishop, in short. Wa ndini akĩaria ũhoro wa mbeca, atĩ ona wakorwo tũtirĩ athomeru mbeca ithuothe na tũtithomeire economics, nĩ tũĩ kũhũthĩra mbeca. Ti mũndũ tũĩ kũhũthĩra mbeca. Na harĩ maũndũ metagwo na gĩthũngũ priority. Priority nĩ rĩrĩ, Maũndũ mbeca ma cioka gwĩkĩrĩrwo. Cioka 10,000 rĩ, nĩkĩ kĩagĩrĩirwo nĩ kũgũra? Haya, meciria ma mũndũrũme meciragia kĩ? Meciragia electronics, tũindo ta gathimũ, karendio kanini, tũnyamũ tũngĩ andũ marakorwo natuo thikũ ici. Ũguo mũndũ meciragia na raini icio. Mũtumia nake ageciria ũhoro wa tũngĩambĩrĩria kũiga mbeca tũkagũra kĩndũ, ageciria ũhoro wa ciana na nguo na indo ingĩ. Rĩu tũranagĩrwo rĩrĩ, tũtiaiguanire citanoka, cioka nĩ atĩa tũgeka? Koguo rĩu tũrageria kũiguana ũrĩa tũgwĩka ciĩ haha. Na nĩ wamenya cioka nĩ ciũkaga na morugarĩ mangĩ na mĩaki ĩtangĩereweka. Rĩu ũkona mũndũrũme rĩrĩa agĩa mbeca, oka nyũmba araria na kĩgũthũko, na ena bunjo citaramenyeka. Ũcio wĩtagwo ũrugarĩ wa mbeca. Mbeca nĩ ciũkaga na maroho mangĩ tondũ nĩ cigereire mĩhuko-inĩ mĩingĩ, nĩ cigereire kũndũ kũingĩ, mbeca cigereire matuka maingĩ. Icio o icio wekĩra mũhuko cikoragwo cithiũrũrũkĩte, ona cigereire he mũici, mũndũ wĩna mũcinga, mũndũ ũroraganĩte. Koguo ciũkaga na maroho maingĩ. Koguo ciendaga kũbangĩrwo citanoka. Na ĩkĩo thirikari ta ĩno ya Kenya mathondekaga budget mbeca citokĩte, makauga nĩ tũrenda 5 trillion, makorio ciĩkũ, makauga nĩ cigũka, tũtirĩ. Tondũ ũngĩbangĩra kĩndũ kĩ haha uge atĩ ndĩna 500,000, reke tũcibangĩre rĩu. Koguo mũciĩ naguo nĩ wendaga tũtanye matanya maitũ. Tũngĩona mbeca rĩ, harĩ kamũgũnda kena haha ĩ, reke tũkarũgamie nginya rĩrĩa mbeca cigoka. No rĩu rĩrĩa mbeca cioka, mũndũrũme akiuga arenda ka Vitz, nake mũtumia arenda mũgũnda, nĩ cikũgũthana, tondũ mwabangĩra kĩndũ gĩ gũkũ rĩu. Koguo mũciĩ ũkĩenda wagĩre, andũ nĩ matanyaga makĩaria, mũkaria. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndũĩ mũtigĩcokothana tondũ gũtirĩ na rugarĩ wa mbeca, rugarĩ no wanyu. Mũgatanya cingĩgoka rĩ, tũgeka atĩa? Nĩ atĩa tũngĩka? Hau nĩho mũndũ augaga atĩrĩrĩ, na harĩ my brother ĩ, tũngĩona mbeca no nyende tũmũthomithie. Rĩu nawe ũngiuga ũguo gwaku rĩ, ũmenye nake mũtumia no akorwo na sister nake angĩenda ũngĩenda gũthoma, na tondũ nĩ anyu rĩ, nĩ watuĩkire wao rĩ, na andũ anyu nao nĩ matuĩkire ao rĩ, koguo ndũngĩhota ũkauga, "No tũthomithanirie gwitũ kwanja kwanja nĩ ndĩratwarire indo." Nĩ mũkũhĩtania tondũ mũrĩ amwe. Haya, ũndũ rĩu, koguo ũndũ wa mbere nĩ ũcio wa ciana, ũndũ wa kerĩ nĩ ũndũ wa mbeca, ũndũ wa gatatũ rĩ, nĩ ũhoro ũcio wa kũhandwo in-laws. Na nĩho ũraigua mũndũ akinya akauga atĩ mũthuri nĩ acenjirie, mũtumia nĩ acenjirie. Yes, na ngwĩciria in-laws, Bishop, nĩ ũgũcitakũ tondũ nĩ area nene mũno na no nyende andũ mamĩigue at large. O rĩu twarĩkĩrĩria kũigua gũcokerio ciũria icio igĩrĩ Reke tũcokerio. nĩ Dr. Karina, na kwanja gĩoka harĩa ũkugĩte atĩrĩrĩ, ũhoro wa mwaka ũmwe, 2 mĩaka harĩa mũndũ mwoka reality, rĩu nĩ mwehera dream-inĩ. Rĩu mũtumia ũyũ rĩ, o rĩrĩ manina mĩaka 2 na mũthuri rĩ, nĩ anjia gũthiĩ, athiĩ okaga, agacoka agathiĩ, agathiĩ gũkombora nyũmba kũndũ kũngĩ, ona mũtumia ũcio nĩ mũkirĩrĩria, agoka na matiaragia, oka maka move on. Thĩna wĩha? Kana Makainwo. Ĩĩ, makainwo. Rĩu rĩ, ĩyo stage ĩtagwo drama. Ĩ ũhoro rĩu nĩ ta thinema, rĩu hau nĩ ta thinema ĩ hau. No ũrĩa ingĩũria nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũkũhikania rĩ, mwahikania nĩguo mũikaranie, rĩu gwaku nĩ kũu ũngĩkorwo nĩ ũgũthiĩ na ndũrauga kũrĩa ũrĩ ũkanina kiumia, mweri na mĩeri rĩ, nĩ kuga harĩ ũndũ mũnene mũno mũhĩtanu handũ-inĩ hau. Kũrĩ ũhoro ũtendaga gũkirĩrwo, na nĩ wega mũno ũngĩkorwo atĩ nĩ mũkũgĩa na mahinda ma gũkorwo nĩ mũtiganĩte rĩ, andũ arĩa mwakorirwo mwĩ nao rĩrĩa mwathondekire kĩhiko kĩu rĩ, nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo mamenyete. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ hagĩrĩirwo nĩ kũheanwo gĩtĩo atĩ ndũngĩtuĩka atĩ we ũrĩthiaga kũrĩa ũrenda na ũgacoka rĩrĩa ũrenda. Ndũteithanagia atĩ mwana ona ndũrĩhaga Ndũrenda. kĩndũ he mwana. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, mĩaka 2 ndĩrĩ hĩndĩ ũngĩkorwo kĩhiko kĩhana ũguo. Ningĩ nĩ ndaigua auga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ndanjĩrire arĩ na mũtumia ũngĩ na arĩ na mwana ũngĩ. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, kĩhiko kĩu gĩtiarĩ na ũtheri kuma kĩambĩrĩria-inĩ. Ona akiuga mũthuri ũyũ athiĩ gũkombora nyũmba, ndĩreyũria atĩrĩrĩ, Twagũkorwo athiaga kwa mũtumia ũcio wa mbere, ona wa gatatũ no agĩkorwo e nake. Nake nĩ ma. Na harĩ kũrĩa athiaga. Na we rĩ, we ũrĩ mũndũ hihi ũrĩa wĩigĩtwo, we ndũrĩ mũtumia, wĩ mũige. Mũndũ mũige. Rĩu korwo nĩ tũngĩarangia nĩ ingĩakũririe, nĩ waracĩirio? Andũ anyu nĩ mamenyire ndeto ici? Wĩ mũtumia wa mbũri kana wĩ wa kũigwo? Nĩ kũĩyo. Atumia nĩ a mĩthemba mĩingĩ. Kũrĩ mũtumia wa mbũri na kũrĩ mũtumia wa ngoro, ndiũĩ kana ngũkĩmwĩta wa ngoro, tondũ rĩu nĩ wendo, na akinya hau kũigua atĩ rĩu mũrũme ũcio nĩ wathira rĩ, agũcoka kwa ũcio atigire kana ethe ũngĩ mwerũ athiĩ. Kĩũria kĩrĩa ingĩmũria Ann nĩ atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩgũkorwo atĩ no wĩtĩkĩre mũthuri arĩthiaga kanina mweri na mĩeri ĩrĩ, ndarĩ ũndũ agũteithagia, na wĩ kũu nĩ ũraigua nĩ ũhinyĩrĩrĩkĩire ũhoro ũcio, wĩ kĩhiko-inĩ kĩu nĩkĩ? Na nũ wa, nĩ andũ, nĩ athuri arĩkũ makorirwo manyitanĩire na nawe? Ndeto ĩyo nĩ yagĩrĩirwo nĩ kwarĩrĩrio. Ndũngĩoya magũrũ uge nĩ wathiĩ, ũngĩkorwo harĩ ũrĩa mwarĩrĩirie. Ningĩ nĩ atĩrĩrĩ, andũ metagĩrĩra mũno mũno makĩria mahĩtia maingĩ makoneka, na nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ, tiga gweterera atĩ o rĩrĩa kũrĩha kwahĩtana ũndũ rĩ, ariai ũhoro ũcio na mũkerana ĩ mũrĩ inyuerĩ, na ũkauga rĩu we ũhoro ũyũ ndũngĩhotana naguo. Na rĩu nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũheana gĩtĩo, tondũ ona niĩ ndingiuma haha thiĩ gwitũ na njikare na njage gũcoka. Mũndũ angĩgĩkorwo ndanaigua rĩ, ũgĩthiaga ũgagĩetha mũtungatĩri, ũkamwĩra kwĩna thĩna, kana ũgetha athuri arĩa mathondekire kĩhiko kĩu, mũkaria, mũgaikara thĩ, mũgeka atĩa, mũkaiguithania, tondũ ona aga kũinũka rũciũ oke nĩ akainũka, tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩikara mũciĩ ndũrateithio na mũthuri nĩ orire. Ĩĩ, kĩu ti kĩhiko, ke tuge atĩrĩrĩ, kĩu ti kĩhiko. Ecirie ũrĩa mekwaranĩria. Na ndĩreciria andũ aingĩ, Dr. Karina, ũguo nĩguo makoretwo magĩka, atĩ nĩ tũrahĩtanĩtie ira, no tondũ ũmũthĩ tikwenda kwaria rĩ, tũgakaba. Ningĩ ũgeka mahĩtia mangĩ. Na tũkĩarangia na mũndũ mũthuri wahingũrĩire ngoro akĩnjia mũthuri mũtumia wake nĩ amũiritĩtaga mũno. Na ndikĩũĩ kana andũ marĩte kana matirĩte, kana ngwĩciria mathaa ma andũ nĩ marũmĩte kĩndũ. Ngwĩciria mũtumia wendete kũhutia area ĩno yake mũno na gũthombotha maniũrũ. Rĩu mũthuri akanjĩra ndarĩaga. Ndarĩaga mũciĩ. Tondũ arĩa moko macio nomo magũcoka manyite gĩkombe kĩrĩa thaburia. No rĩu ngoria atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ aregaga kana athuri maregaga kwĩra atumia direct atĩrĩrĩ, niĩ ndikenaga ũgĩikia maniũrũ moko, na kana ndikenaga ũgĩkĩra nguo ĩyo, tondũ andũ matũrĩte na rĩrĩ na kĩũndũ kĩu, ndikenaga no nĩ ngirĩte, na ndakira rĩ, ngũthiĩ gũcaria mũndũ ũngĩ na nja. Twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, twagĩrĩirwo nĩ kwĩrana atĩa, kana ũngĩ advise andũ meke atĩa mũndũ wĩna kaũndũ ndikenaga no akirĩte nako? Reke tuge atĩrĩrĩ, mũndũ mũgũtũrania nake rĩ, no nginya ũmenye mũgũikarania na njĩra ĩhana atĩa. Kũrĩ mũndũ ona angĩkuona atĩ we wĩna kanyamũ ritho na mwarie nake, kana wĩna thũkũma igego na mwarie nake na mũrĩkanie na ndangĩkwĩra. Rĩu hau nĩ mũthemba wake. Nĩ mũndũ ũtamenyerete gũkorwo atĩ nĩ agũkwĩra ũndũ, nĩ amu hihi nĩ akuona ta ũkũmũmena. Na rĩu rĩ, mũthuri nĩ mũndũ mũrutanagĩra nguo na mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gũtirĩ ũndũ mũtangĩrana. Koguo ũngĩkorwo ndarĩ na ndangĩhota gũkwĩra atĩ maũndũ macio ũreka ti mega ona harĩ niĩ ona andũ arĩa angĩ rĩ, na ũtige rĩ, nĩ kuga atĩ mũtikoretwo mũingĩranĩte mũno makĩria, na kana mũtumia ũcio kana mũthuri ũngĩmwĩra nĩ arũgaga na akarakara, na gũgatuĩka kiumia kĩmwe kana mweri mũtikaranĩria. Rĩu ũkauga atĩrĩrĩ, handũ ha nduĩke ndirĩ mũndũ ũkanjarĩria kabangi, handũ ha thĩna rĩ, Ndathiĩ na mbere. Reke ndĩkirĩre handũ ha thĩna. Tondũ ũcio ona mũtumia ũyũ Dr. Karina nĩ nĩ gũkũrenga no ũthiĩ na mbere rĩ, nĩ akiraga akarigwo atĩrĩrĩ, ũyũ rĩu atũhũrĩra thimũ, akaga power ya ku attack mũthuri ũcio. Akarigwo atĩrĩrĩ, tondũ ndanoka na ndananjĩra rĩ, reke njikare ũguo itekũmwĩra. So problem hena kĩrĩa aretigĩra we. Na niĩ ngĩciria nĩ atĩrĩrĩ, ndaraigua kũu nĩ gwake kana aikarĩte thĩ akaigua ũyũ nĩ mũthuri wakwa. Nĩ waigua nĩ amenyire na mũtumia ũngĩ. Na ndamwĩrĩte. Hau nĩho kĩhiko gĩathirĩire. Ũngĩkorwo nĩ wahikio ũmũthĩ rĩ, na ndwanjĩrĩte wĩ mũtumia na wĩ mwana rĩ, ũcoke njoke menye atĩ nĩ wahikanĩtie rĩ, niĩ ndirĩ mũhiku. Tondũ ona gĩthirikari-inĩ rĩ, ndũngĩhikia mũtumia wĩna ũngĩ. No ningĩ okorwo nĩ ũhoro nĩ ũrenda polygamous marriage, no ũkĩhikie atumia aingĩ ĩ. No ona ũgĩkũyũ-inĩ rĩ, ona ũkĩhikia atumia aingĩ rĩ, no nginya mũtumia ũrĩa ũrahikĩrĩria akamenya nĩ ũrahikia kĩ mũtumia ũngĩ ũguo. Koguo ndaraigua ena confidence ya kwĩuga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ mũthuri, na agacoka agetigĩra atĩrĩrĩ, ndamũnegenia rĩ, kana ndamũria uma kũ rĩ, atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo mũthuri waku no anine mweri atarĩ mũciĩ, no ka ndũkũmũria kĩũria atĩrĩrĩ, mwendwa wakwa, wandigire ũgĩthiĩ kũ, ũgakira rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndũnamũ miss. Ona ndũramaka kana agũtigire athiĩ kũ. At the end of the day nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ ndakũhe rũ Nĩ ndagwĩtĩkĩria. Niĩ nĩ ngũhete rũtha kũrĩa guothe ũrendaga gũthiĩ, ũrĩa wothe ũrendaga kũmbana. Ũgacoka. Ũgacoka gwakwa no ngakwamũkĩra, noguo tiguo gũkĩagĩrĩire. Nĩguo. Koguo gacira nĩ kagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ke hau, nĩguo tu atĩrĩrĩ, we nĩ ũkwenda gũtũraga ũguo. Ningĩ korwo auga atĩ atigagĩrwo mbia rĩ, no njigue njiganĩire, no ndarĩ kĩndũ atigagĩrwo, nginya mwana ndateithagia. Bata wa mũthuri ũcio rĩ nĩ ũrĩkũ? Na no wa hathara. Okorwo ndeto nĩ ĩyo. Na no ngũkwenjenjera hau, Dr. Karina, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa atumia metigagĩra kũũria athuri ao. Na maũndũ macio tuge nĩ ta marĩa makĩgiĩ bedroom. Rĩu hihi mũtumia akorwo atĩrĩrĩ, nĩ he kana no ona mũthuri akorwo he maũndũ erĩgagĩrĩra mũthuri wake no ahote gwĩka, kana erĩgagĩrĩra mũthuri wake ekega mũtumia eke, no ndangĩhota kũmwĩra, niĩ nyendaga ũũ na nĩ nyendaga ũũ, kana maũndũ macio very confidential rĩ, na marĩa ũngĩtigĩra mũno kuga rĩ, wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Wa mbere, andũ rĩrĩa magũkorwo nĩ manjia ndũgũ rĩ, nĩ wega mũno gũtheranagĩra ngoro, na ũgakorwo atĩ nĩ mũkwaria nginya ũndũ wothe nĩ mũkwaria. No atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũkwaria ũhoro wa hinya wa mũndũrũme rĩ, nĩ kĩũndũ kĩa ego. Ũhoro ũcio nĩ ũndũ ũngĩtũma ũmũrage atĩ nginya ona harĩa angĩhota aremwo. Ndeto ĩyo nĩ yendaga kwario na kũringana na ngwenda ngenaga rĩrĩa wanjĩka wahutia, no nyende ona hau rĩ, mũndũ nĩ ahutagia okorwo nĩ guoko, ũkonia mũndũ ona ũtakũmwĩra na kanua ũrĩa ũrenda, ũgathiĩ ũkĩmenyaga, na rĩrĩa gwathiĩ kwagĩra rĩ, ũkamũgoca kiumia kĩgima ũkĩmwĩraga, Ũkamwĩra, "Nĩ ndĩrakenia." "Niĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ndĩrakira ngainaina ndaririkana." No ũngĩtuĩka we wĩ wa gũtinda ũkĩnegena kana ũkauga ĩhĩ ndikenaga, ĩ ndĩrenda, ũhoro ũcio nĩ ũkũrehe mũtino, tondũ ona harĩa arageretie nĩ akũremwo nĩ ũndũ nĩ agũgũkorwo nĩ aragwĩtigĩra. Nĩguo. Na ndaigua ta No nĩ hauga mũtumia mũtumia haha ũngĩ, atĩrĩrĩ, he mũthuri we ainũkaga hingo ciothe nĩ mũnogu, akoragwo one agĩcũnga. Nĩho ngũkaga. Akoragwo agĩcũnga. Na niĩ ndeyũria atĩrĩrĩ, maũndũ nĩ merĩ. Nĩ ũĩ kwĩ mũndũ ũkaga agetua nĩ acũngĩte tondũ ndarenda kũrio kĩũria. Kũrĩ ũngĩ ũkaga nĩ mũrĩu, akerĩithia biũ tondũ harĩ ũndũ atarenda, arenda ũtue rĩu we ũtigane nake akome. Akome. Koguo nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ gwĩtua kana nĩ ũhoro wa ma. No ũngĩkorwo okaga hingo ciothe na nĩ gũcũnga aracũnga rĩ, harĩ ũndũ mũhĩtanu, either nĩ ndagĩtarĩ ena bata nake kana harĩ kaũndũ kahĩtanĩte. Koguo nĩ wega kũmenya, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtuĩkaga hingo ciothe no kũgũragwa, harĩ ũndũ mũhĩtanu. Na kwanja mũtumia ũcio araiga atĩ ona wĩra ũrĩa arutaga mũthuri ũyũ rĩ, ti wĩra mũritũ. Ti wĩra mũritũ. Koguo tondũ nĩ ngĩmonaga na nĩ mokaga kũnjetha na nĩ njũĩ rĩ, na mũthuri anjĩraga atĩrĩrĩ, niĩ kwanja nyendaga kũinũka mũtumia wakwa eto Etoro. Tondũ ndingĩenda gũkora atarĩ toro. Mũtumia ũcio nĩ burĩ mũno na nĩ anogagia. No rĩu ũyũ rĩu wakĩkorwo atĩ hihi wendaga gũkora etoro rĩ, wakora atarĩ toro rĩ, rĩu we nĩwe ũgũgĩtua wĩto nĩguo atigane nawe, na hihi ndũrenda kũrio ndeto nyingĩ, tondũ harĩ handũ mũtahotaga gũtwarana na njĩra njega. Rĩrĩa andũ matanatindania, no nginya mũranie watinda atĩa, mũthenya waku ũhana, na mũkaranĩria na ũkaigua nĩ ũgũkenio nĩ ũhoro ũcio. No ũngĩkorwo atĩ ndũkũhota kwaria na ndũkũhota ona kũhingũra ritho rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, harĩ ĩyo nĩ defense mechanism, harĩ ũndũ ũrageria kũhithĩrĩra na harĩ ũndũ ũrĩa ũrageria kwĩyeheria nĩguo ũtiganwo nawe. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, kĩhiko kĩu nĩ gĩkũbatara ũtheri na kwarĩrĩria ndeto ĩyo na hihi gwetha njĩra cia wendo, na mũno makĩria ona mũthuri ũcio onokorwo nĩ aracũnga rĩ, nĩkĩ ũngĩka nĩguo okĩre? Nĩ kaũndũ karĩkũ ũngĩka, nĩ ndeto irĩkũ ũngĩmũhe nĩguo okĩre? Nĩ atĩa mũngĩaria nĩguo ona gũcũnga gũthire, nĩguo mwarĩrĩrie ũhoro ũcio? Mũthuri ũcio nake anga akĩrĩ ona kĩrĩa na gathĩna tondũ Ena gathĩna, nĩ ndagĩtarĩ akũbatara. Egũbatara ndagĩtarĩ. Kana akorwo rĩu makĩarĩrĩrie thĩna ũyũ nĩ ũrĩkũ. Ĩ, na no tũkũ address rĩrĩ, Bishop, no tũkũ address rĩrĩ, no tũgũcoka harĩ harĩ in-laws. Mũthuri angĩkinya handũ, tondũ ndeciria hihi mũthuri ũcio akorwo nĩ anogire nĩ kĩhiko kĩu, no ndendaga kuma. Ũguo waigua ndagĩtarĩ akiuga rĩ, ndũĩ niĩ ndanaria na meni ngaigua ũrĩa maugaga. Ũkũigua mũndũ agĩkwĩra niĩ ndakinya mũciĩ ndĩtugaga ndĩna toro. Ngacũnga biũ. Ona kũrĩ mameragia Piriton. Agĩinũka. Rĩu oka mũciĩ biũ nĩ toro wa biũ. No ameragia arameria tondũ rĩrĩ, harĩ kaũndũ atarenda ũyũ amũrie. Especially kegiĩ rũracio, kegiĩ mũciĩ, kegiĩ maũndũ. Rĩu nĩgetha mũtigatinde mũkĩaria rĩ, ũgakameria ũtigairie ithaa rĩmwe ũkinye mũciĩ. Ũgĩkinya mũciĩ kaĩ ũrona? Ndagũgĩthũkia mwĩrĩ. To araiga atĩ arĩaga irio agĩitaga thĩ. Ona harĩ wanyuire Piriton mĩaka 4 nĩ ũndũ wa ũguo. Akĩgeria kũ avoid. Tondũ nake mũtumia wake nĩ arĩa moĩ gũtuĩria ngoro ya mũndũrũme. Yes, nĩ kũmũ- Agakwenjera, agakwenjera, agakwenjera nginya agakwĩra kaĩ kweri nĩ ndakũnyita ũmũthĩ na maheni maku. Rĩu nĩgetha ndakenjere rĩngĩ rĩ. Anyu. Ndahikire na ciana igĩrĩ na ngĩheo mwana ũngĩ ũmwe. Rĩu kwĩna thĩna tondũ mũthuri wakwa nĩ anyuaga mũno na akaima nja ya ũhiki. Aheaga indo ciothe. He transformed my life. Nĩ agarũranie mũtũrĩre wakwa na wa ciana citũ. Na ciĩ cukuru iria njega mũno. Aigaga nĩ anyendete na ndangĩenda tũtigane. No aninaga ona thikũ 3 itamuonete. Mpaka he raini yake ya thimũ itegũgĩtinda ngĩgweta raini yake nĩ niĩ ngoragwo nayo. No kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, haha kwĩna kĩhiko. Mũthuri wendete mũtumia wake akarĩkia. Na ona no arĩre maithori, ona nĩ amũinaga ta mbũri, no nĩ athiaga thikũ 3. Na nĩ amaigĩte wega mũno. No iguire ndagĩtarĩ ũrĩa twĩrire rĩa mbere tũkĩambĩrĩria gũtarana haha. Wendana na mũndũ harĩ hormones ciũkaga, ũgakorwo wĩ excited mũno. Mũndũrũme nĩ endaga kĩndũ gĩkũmũ challenge, gĩkũmũ excite. Rĩu akũmenyera ndũĩ rĩu mwena ũcio nĩ wathira. Nĩ wakũmenya rĩu ndangĩ tuĩka excited nĩwe. Rĩu andũ aingĩ makinyia mĩaka ĩyo ya kuma 40 harĩa gũthiĩ na mbere rĩ, rĩu nĩ methaga njohi. Nĩ rĩu agathiĩ njohi-inĩ tondũ harĩ kĩndũ aretha harĩ social life arona ndangĩona gwake mũciĩ. Rĩu nĩkĩo atumia aingĩ matwandĩkagĩra ũguo, na aingĩ ũngĩthikĩrĩria ti aya andũ anini, nĩ acio mathiangĩte hanini rĩ, ũgakora nĩ ahikia njohi rĩu, na mũtumia ũcio akaigua ũiru nĩ njohi ĩyo, tondũ rĩu ũrĩa aratiritwo, atiritagwo tene, rĩu nĩ njohi ĩratiritwo. Na hau nĩ twageretie kwaria ho rĩrĩa twaragia mũno ũhoro wa kũnyua, nĩkĩ gĩtũmaga arũme manyue, nĩkĩ gĩtũmaga arũme, ta rĩu ona no ũkore mũndũ ũcio akomeire o metha tu, gwakĩa. Ona ndarĩ na mũndũ atĩ gũkorwo atĩ nĩ waganu-inĩ arĩ. Ũkona rĩu nĩ ta ahikia njohi. Harĩ ũndũ njohi ĩramwĩka. Na ĩngĩ harĩ handũ makinyaga ningĩ agatigana nayo. Ũgakora rĩu nĩ ambĩrĩria affairs na irĩtu, ũgakinya haha midlife crisis. Ũkona nĩ ambĩrĩria ningĩ tũirĩtu tũnini. Nayo yathiĩ athiĩ ĩgathira. Rĩu agũcokagĩrĩra rĩrĩa rĩu agatindaga haha. Nĩ akoroganire. Ona no ũmwĩre thiĩ. Aragĩũka akoroganĩte. Na ndarĩ ũteithio akĩenda. Ũkona rĩu nĩ athiĩ. Rĩu agagũcokerera athira biũ. Nginya ũmwĩra ko ũtarathiĩ wĩra. Ona ũgakora akomire o thaa ĩmwe ũrĩa wendaga, no rĩu akĩrĩ mũndũ mũkũrũ. No nĩ hendaga rĩrĩ, ũcio nĩ wauga athiĩte thikũ 3. Thikũ 3 na, Rĩu thikũ 3 ndũngĩnjĩra ũtũraga hau bar. Na nĩ ngwendete. Na Ũikarĩte ũgacoka ũguo. ũkauga nĩ ngwendete, nĩma nĩ ũnyendete. Nĩguo. No kaũndũ karĩa thĩna witũ mũno makĩria nĩ ũhoro wa society. Atĩ nĩ twĩtĩkĩrĩte atĩrĩrĩ, mũthuri nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na hiki. Ona Maugaga gũtirĩ mwakorwo njamba ya mwĩna mwerũ. anake kana athuri na nĩ mwathiĩ mbũri rĩ, na magĩtũraga mathiaga mbũri, nĩ tũmenyaga mbũri ici nĩ ũhoro wa hiki rĩ, ũrĩa ũtarĩ na mũhiki rĩ, nĩ arehagĩrwo. Nĩ waigua? Rĩu hau nĩ reke njuge macio nĩmo mahĩtia marĩa manene mũno mũno makĩria, tondũ wa society gwĩtĩkĩra atĩ mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kumaga nja ya kĩhiko. Na kuonia mwanake mũnini atĩ we ũtangĩkorwo wĩna hiki na nja ndũrĩ mũndũrũme. Rĩu kwoguo kũrĩ andũ mekaga ndeto ici ti ũrĩa marenda, no nĩ ũndũ wa society ũrĩa ĩra expect we ũkorwo. Rĩu rĩ, akĩanjĩrĩria ũhoro ũcio rĩ, ĩkoragwo tarĩ itherũ. No maũndũ mothe nĩ mathiaga makarehe ũhoro wa kũmenyera, ĩkahana tarĩ addiction. Na ndangĩhota kuma. Rĩu mũndũ okaga akanjĩra niĩ ta ndeithia, tondũ rĩrĩ niĩ ndathire ngĩcama, na niĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩte mũhiki ũcio ona kũngĩkorwo nĩ atĩa. Ũcio wĩ nja. Ĩĩ, ndingĩmũte, na niĩ ndũkanjĩre atĩ ndĩmũte. Ndĩmũte. Mũtumia wakwa ndĩmwendete mũno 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 makĩria, no harĩa ndirate. Nĩkĩ? Tondũ rĩu nĩonirio na nĩanyitire njĩra ĩrĩa atoĩ. Njuge atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa kĩhiko rĩ, tũcokie rũĩ mũkaro. Kĩhiko rĩ, nĩ kuga atĩa? Atĩ mũndũrũme na mũtumia magatua tũrĩ agima rĩu, tũhikanie na tũkorwo twĩna mũciĩ, na mũciĩ ũcio tũwake. Kwagĩa na wa gũtharia rĩ, na njoke njuge atĩrĩrĩ, ũmũthĩ to arũme mombanaga, ona atumia mamenyire kũmbwo makĩmakĩra. True. Oh yes. Na rĩu kwoguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, kahinda rĩu nĩ gagũkinya tũheane gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Tondũ okorwo nĩ mũtumia ũrenda ũrakĩenda mũndũrũme rĩ, nĩ akuona. Okorwo nĩ mũthuri akwenda rĩ, nĩ akuona. No kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũkiraga ũguo tũgeciria ũhoro wa ciana citũ na ũhoro wa ciana cia ciana citũ. Gũgakorwo atĩa hihi tũkarera ciana, ciana nĩ iratwĩrorera. Tũkameraga atĩa? Rĩrĩa we ũrathiĩ thikũ ithatũ na kiumia na mweri rĩ, ciana rĩ cirerwo wĩkũ? Rĩrĩa wombana ũgatuĩka nĩ waciara ciana cia nja rĩ, ciana ciaku rĩ cigakũra ciũĩ atĩa? Rĩu kwoguo rĩ, niĩ ũrĩa ingiuga ũhoro wa kĩhiko nĩ wega mũno mũno makĩria, ona kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ mwega rĩ atigaga an inheritance kũrĩ ciana cia ciana ciake, atĩ ciana cia ciana ciake nĩ ikagaya wega wake, nĩ ikagaya mĩtugo, nĩ ikagaya ona ti ũhoro wa mbeca, nĩ gũkorwo atĩ ciana ici nĩ cionetio nĩ ithe na ikonio nĩ nyina atĩ ũhoro wa maũndũ ma mũtũrĩre. Rĩu nĩ tũriganagĩrwo mũno, tũgeciria ũhoro wa kahinda-inĩ o gaka, ũhoro wa mabataro ma mwĩrĩ wakwa, ũhoro wa ũrĩa ngwenda, no ũkariganĩrwo atĩ ciana cia ciana ciaku igakorwo ũrĩa igakorwo nĩ ũndũ wa mĩtugo yaku. Niĩ nĩ njemanagia na anake aingĩ mũno mũno makĩria maremetwo nĩ kũiga mĩciĩ. Na mwaria makũheaga ndeto cia ithe, tondũ we maũndũ marĩa ekaga nĩ marĩa onire ithe agĩka. Ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, ndũreka maũndũ macio we tondũ we nĩ ũraira mũtumia waku. Ũrameka na ciana nĩ irerorera, na rĩrĩa cikanjia mĩciĩ, matiathire thukuru gũthomithio atĩ mĩciĩ yakagwo atĩa. Oĩ mũciĩ wakagwo ta ũrĩa onire ithe na ũrĩa onire nyina. Kwoguo niĩ no njuge atĩrĩrĩ, ona wona mĩciĩ ĩgĩthira nĩ kwaga andũ arĩa mangĩrora na mahane tao, tũmetaga role models. Right. Nĩ tũgwĩbatarania role models. Na tũtanacoka hacio tondũ nĩ nyingĩ mũno, nĩ ta ngiri na ngiri cia ciũria rĩ, reke tũthiĩ na mbere. Bishop, he ũndũ ugire mũno wa in-laws kana third party, na tondũ twĩkoraga tũratũrania nao, twagĩrĩirwo nĩ gũikara atĩa nao thĩinĩ wa kĩhiko nĩgetha maũndũ matigagĩthũke? Gũtirĩ mũndũ ũtakenaga igua mũirĩtu wao ahikirio nĩ gĩtonga kana ahikirio nĩ mũndũ mwega. Na gũtirĩ mũndũrũme ũgacagĩra Ena gĩkundi kĩnene kĩa bamĩrĩ kĩramũnegenera. Ta rĩu in-laws othe makũnegenagĩre o mũthenya, nawe ũthiĩ na mbere na kũnora na gũtonga. Gũtingĩhotekaga. Mũndũ ndendaga gwĩtĩkĩra kwĩigĩra gakundi kanene ka andũ karamũnegenera na gũikia ciugo njũru. Ona ũngĩkorwo ũtarĩ mbeca, relationship njega ndĩakagwo na mbeca. Yakagwo na kũmenya kwaria, kũmenya gũthiĩ kũrora andũ acio ona ũtarĩ na kĩndũ mũkaria, nĩgetha thakame icio cinyitane tondũ nĩwakĩgĩrire mũndũ wao. No rĩu andũ aingĩ nĩ maigaga in-laws tarĩ thũ nene mũno. Kwanja ona macera mũndũrũme ndangĩinũka. Na akauga matiraugĩte nĩ maroka. Na no nyende kwĩra arũme arĩa marathikĩrĩria, ũguo tiguo mũndũ ekaga in-laws tondũ nĩ woire kĩndũ kĩao. Nĩguo. Na mũndũ nda, nda, ta rĩu mũndũ aneana mũirĩtu rĩ, atigagwo na kĩronda. Ta rĩu ũngĩkarora ũhiki-inĩ, nduonaga aciari a mũirĩtu matithekaga. Nĩguo. Hau hatakĩrĩ gũtheka. Hatirĩ mĩtheko. Wa akĩrĩ kũhe gũtunywo Nĩ kũrĩra. Rĩu kĩronda kĩu gĩa gũtunywo rĩ, nĩkĩo ũiguaga mũciari akiuga nĩ ndĩrahoya ũthiĩ ũikare wega, mũirĩtu ũyũ wakwa ndirĩ ndamũhũra, ndũkamũhũre. Ũkaigua mũciari ũguo ũraria rĩ, nĩ mũhutie handũ na ũrĩa ũtangiuga mũirĩtu waku ndakahike. Rĩu nĩ wakĩmũrekia nĩ athiĩ. Koguo mũndũ nĩ akoragwo na matanya ma atĩ mũndũ ũcio nĩ egũcokia ngatho, mũndũ ũcio nĩ egũkena nĩ ithuĩ nĩ ũrĩa twekire. Na rĩu nĩho hatendaga mũndũrũme gũtindaga agĩtua andũ acio a mũtumia tarĩ thũ ciake. Mũndũ endaga gwĩtĩkĩra nĩ twatuĩka bamĩrĩ. Nĩguo. Na nĩ tũkwamba gũikĩria Bishop tũgĩcokeria tondũ no ngwenda kũigua woni waku Dr. Karina wĩgiĩ still point ĩyo Bishop aiga ũhoro wa in-laws nĩgetha tũigue ũrĩa ũkwĩra atumia nĩ megũikara na nyaciara ao tondũ nĩ makĩhikire mũciĩ ũcio. Na Ngai kwenda Ngai ngenda gũkũmenyithia atĩ tabarĩra ndĩgĩthirĩte tũrĩ o haha no tũrathiĩ na mbere. Ndĩrakenera woni waku wa magegania mũno. Nyandĩkĩra ndũmĩrĩri 21182 Kameme TV Kenya na no gũikĩria hanini tũcoke tũcokererie.